Gikundi kinene kia Kenya maratanya kugunĩka na njĩra nene kumana na bajeti ya mwaka wa 2019-2020 no kũrĩ angĩ nĩ igũtha rĩrĩa thirikari yugĩte nĩ rĩa kũguna mũingĩ. Amwe ao nĩ arĩa makoragwo maingĩrĩire ciuthi cia kamarĩ na marĩbataraga kũrĩha igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10% harĩ o mũthako. To kambuni ona we ũgĩotha rĩu angĩkorwo ũrothera ciringi 100 10 rĩthiaga gwĩ thirikari direct tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩaka bũrũri witũ na mũnyaka na andũ kũgeria menyaka yao. Kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩrwo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ atongoria maugĩte nĩ gĩkũguna mũingĩ na njĩra ya gũkinyĩria Kenya motungata makinyanĩru ma ũrigitani. Pilot program ĩrĩa tũrambĩrĩirie kaunti iria cirarĩ hau mbere nĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere nĩguo twĩkinya December twambĩrĩrie rĩu kũrora ũrĩa tũngĩhota gũkinyĩra kaunti icio ingĩ 43. Challenge ĩrĩa nene ĩkuo nĩ ũhoro wa ndawa tondũ mũndũ nĩ arathiĩ agathondekwo gwacoka gwatuĩka gũtirĩ na ndawa. Gũturanĩrwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩragayagĩrwo ikundi itiganĩte ta cia andũ ethĩ na atumia, atongoria marauga nĩ gĩkũhonokia mbeca iria ingĩhũthĩka tabarĩra-inĩ ingĩ cia ũkũria. Ũhoro ũkoniĩ Uwezo Fund, Youth Fund, Women Fund ciothe kũrehwo thĩinĩ wa biashara fund. Ucio nĩ ũhoro ona mwĩamemerekia mwagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra mũno makĩria. Honge itiganĩte iria irũmbũyagia Kenya ikioneka kũgaĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kũringana na atongoria kĩngĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, Mũkenya nĩ ekũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa maũndũ matiganĩte. Biashara ya nduthi nĩyo nene mũno thĩinĩ wa Kenya na nĩyo mũndũ wothe Mũkenya ũrĩa ũratũa biashara ya mwena ya thĩ aratũmĩra na nĩyo arehoka. Uguo nĩ recognize na ngwĩciria marenda no gũ streamline. Twambie kuona production ya kahũa nĩ njega na to production tu tũthondeke thoko ya kahũa. Mũrĩmi etĩkĩrio atĩ no ahote nginya kwendia kahũa gake na kũu nja na ahote gũkorwo akĩona bei njega. Kũringana na atongoria, bajeti ya mwaka ũyũ nĩ bajeti ĩrũmbũĩtie Wanjikũ na njĩra njega, no kĩrĩa gĩgũtuithania kana nĩ kũmũguna kana ca nĩ ũrĩa mbeca ici kũhũthĩka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.